Yama mambo gukorwo makihanika mbere yake king'ang'a-ini. Jenga wa Wambui ni aratarĩria. Kanjo ya thuri ya Gikuyu nimonekete kurarakwo ni miario iria atongoria mwe thirikari-ini makoretwo magitambia miario ya muku na rumena iria ironeka kwerekerio ruriri rumwe na itanya ria kuruhurithania na nduriri ingi, undu uria ukomithitio ni kanjo ino makiuria atongoria acio magarurire amu ucio ni uteti muhituke ni mahinda. Ni twenda gukania aca no mari na mugukome tigana ina ruriri rwitu ithu tukwenda gwikania na andu aria angi othe na tigai gutuania ati muikare uria gwathire muthenya ungi agikuyu magioka makiprofile gwituika ati kwina horo wa bara ya photo ana against wa bara yaturehire athara muno andu aitu magite indo cia unyingi muno na guku Rift Valley na kuria kungi tutikwenda gucoka hau tondu witikio witu ni guikarania ithuothe na andu othe haria mari. Marauga ni amaku kuona maya mothe marahanika President William Ruto atumitie na ona ndarakania aruti ake a wira thirikari-ini. Twike ya piro kuri munene wa bururi tondu ndie turaigua akiaria horo ucio urathiite na mbere ati kana gukania andu aria mamurigiceirie matige kwaria miario ingirehe haro twaguo twerwo ati haro iria ingiuka guku ndingithira ni kunine nginina bururi na ni tukwenda bururi wina thayu. Oe thayu na mutongoria witu wa bururi eyumirie na tige ku profile ruriri rumwe tondu ithuothe atwigire guku na Ngai akimenya ni tukuiganira kuo tu ithuothe twi makabira maria mothe mekuo Ngai ni amenyete ni tukuiganira guku na ni tugaikara na thayu. Maugite Mugikuyu ni mwendi thayu na ni ahotaga guikarania na nduriri ciothe akirutagira wira wake. Ngarie kuruwirira ora tungikorwo na thayu nduriri ciothe ithue Mugikuyu kuringana uria tuonete bururi wa Kenya ndakoragwo na thina na mundu niki athiaga akaiganira kuria guothe athia Githumo akaiganira athimo batha akaiganira tondu ndakoragwo na uru na mundu ndi twendaga thayu na kuheo mweke wa kuruta wira. Oho marauga kwina andu meriga gutumanya na keihagure thayu hindi ya mirurungano ya gutetia thirikari ni undu wa thogora wa iguru wa maguta kuhane kari ruriri rumwe rurahotomia thayu bururi-ini. Hindi iria andu matari a wendi mwega marutire wira muru muno makiingira thiini wa demonstration iria ciabangitwo ni andu a matatu na andu a transport generally magiuka guthukia indo cia muingi magicina barabara na magithondeka migiko na gutunya andu mbeca iguru ria uguo kurihia mundu ukuhituka handu ciiko icio hamwe na gucina barabara o barabara iria turageria gwitia thirikari ithondeke kana iria irathondekwo kinya ni county government na ni mukimenyaga wega ati gucina barabara guthondekaga marima horo cio ni urakaritie kiama giki muno na ni turakumithia ciiko icio. Maya mahanikite riri mwandiki munene wa kiama kia UDA Hassan Omar erekereirie ndumiriri ya muhera kuri ruriri rwa Gikuyu kumana na ciugo ciake iria aronekaga kumacakithania kuri nduriri ingi ona gutuika ndumiriri yake ndioetwo na uritu atongoria makiuga ni aramenyaga uria areka kamwiria tu huko. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga.